Maabitha eri a borithi nĩ makuĩrĩire mũtino wa barabara itũũra-inĩ rĩa Mũturo mwena wa Webuye kaunti-inĩ ya Bungoma, na nĩ thutha wa ngari yao kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na lori. Ile trailer pia yenye ilikuwa inakuja kutoka upande ya Bungoma kuelekea Webuye ilikuwa kwa speed ya juu, na ile gari ya polisi walipojaribu basi overtake kwenda upande ya right, akapata kwamba kuna gari ilikuwa inakuja, akajaribu kurudi. Gari ya polisi overtake na gari ilikuwa mbio speed kama ya 80. Asa dereva wangu mimi ntandibo, dereva wangu akajaribu kuepa, ikashindikana, maana hii gari yetu ilikuwa kubwa. OCPD wa Bungoma ya Mũhuro Rogers Bosire niwe wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde rĩrĩ mĩĩrĩ aya erĩ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Webuye. There was a police vehicle that was traveling from Webuye towards Bungoma general direction, and there was another truck that was coming from Bungoma general direction heading to Webuye. So they collided head-on collision, just as you can see the point of impact. Unfortunately, we have lost 2 lives, and one of the drivers has been injured and rushed to hospital. Nakuo mwena wa Matu andũ 5 nĩ makuĩte na angĩ kũgurara thutha wa ngari ĩrĩa kũmakuĩte kũgĩa na mũtino na kũgaragara maita maigana ũna. Tunauliza serikali angalau tuwekee bumps hata kiwa ni 2 ama 3 hapa Mwatungu, kwa sababu speed ngari kutoka huko Kapenge inakuja na hapa inawekwa tu inakimbia sana. Ngari ĩno mũthemba wa matatũ ya V18 etete mwerekera na kũgaragara rĩrĩa arĩa magurarĩte matwarĩtwo thibitarĩ kwamũkĩra ũrigiti makĩria. Accident imetupata hapa the last 30 minutes na imeua watu 5 na gari imelora mara 5 na the place has been prone to accidents. Rĩtana rĩu nĩ rĩikĩtio kũrĩ matereba gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũgĩa na ũbacĩrĩri barabara nĩgetha kũgitĩra mĩtino ta ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.